Karibu rĩngĩ reaction time gũkũ kwa Jogo Media. Ngũyũka ũrĩ o Thayu okorwo ũrathikĩrĩria ũrĩ. Niĩ ndĩ Thayu. Nĩndĩrathikagĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Ruco Mwangi kũrĩa kwa Symo K. Marĩ na ndereti njega mũno. Na ririkana Ruco Mwangi nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa Thayu na njĩra nene mũno. Na recently nĩ gũkoretwo na ũhoro wa mĩgumo gũkorwo ĩkĩgwa na nĩ tũĩ wega kuma tene gĩkũyũ-inĩ mũgumo ngĩagũire definitely nĩ wonanagia kĩndũ, probably wonanagia Ituika kana something. Mũgumo yani ndwagũaga o ũguo, no ti gũkiuga mũgumo ndũngĩkĩgwa rĩngĩ nĩ gũkũra, but kũgwa kwa mũgumo it has always carried a significant meaning in our community. So Ruco arorio woni wake, tutanathiĩ mũno kĩtobe tũthikĩrĩrie just a small snippet from the conversation courtesy ya Symo K. The whole conversation is YouTube yake, no muthimo watch later if you haven't watched, but for now I want us to look at something where araugire interesting egie migumo yo kugwa maundu rona nurakiona uria maundu marathie haya ndegwire atehe mugumo ragũire no igwite ni araga rahinga bara na mugumo kare ri kana ni ukwa ni umwe kana hindi andu maramenyire ni uragũire wagũire ri nyire ndio kuma ndona wa muguo uguo mawago uguo gwiciria ni haria nginyagirwo ni mohoro na ruo muno mahoro ta macio ni ngoro ndumeirwo ona itarorete ni ngoro ndumeirwo ni atiriri mugumo ri mugumo mugikuyu ni wahoyagira mugumo-ini mugumo wina relationship igi o yothe na mundu riri umenyeru maundu maingi marjia gikuyu-ini taru ri njuri atiriri tadu tene kungia mugumo ngiagũire ni gwatuika kwina undu munene muno gwikika ona he mundu hi no gukue mundu niguo riu ni muno rikorwo rikiaciria utu kiria Ituika ria Uthamaki Ituika ria Uthamaki mugumo ngigwa ni taru ikigwite muno ni gwite muno na niki gikikite ni gwite muno ni kuonania Ituika rira rigwikika ni tindagira ni andu magacoka ku understand mo gĩatiriri uyu tweretheire uhoro ria riu ngoro riu mundu ngira riu maundu-ini mangi ni Ituika ria Uthamaki kuma ũteti tũingĩre ũngai nĩrĩo rĩgĩtũmĩte mĩgumo ĩno yothe ĩkorwo ĩkĩgwa na rĩu rĩ o twĩ hau ũguo andũ makanjia kuorotereria ng'ania atuĩke mwega atĩ ng'ania no atũhonokie kuorotereria ũkiu nĩ kũmũraga tau no wigue wa Munyoro ndarĩ ho ũcio ti mũrũgamo wakwa ndauga no wigue wa Munyoro ndarĩ ho nĩ ũndũ wa kuorotererio thiĩ na okorwo nĩ mũrenda thiĩ na mbere kũmuorotereria muone kana kana soke kiria uguo miti ya migumo ekoretwe ikigwa ri ni kuonania Ituika ria Uthamaki kuma ũteti ni yani ni Uthamaki wa gatano yani Uthamaki wa kana tũingĩre wa gatano nĩguo koragwo kĩharĩrĩrio ngina kũgwa na gũkĩra rĩu tarĩu no ũgwe mugumo nĩ ũgwa ne gũkũra no he mugumo ũngĩ ũgwa ne ũcio ti gũkũra no rĩu hena mĩgumo ĩrĩ wadas he mugumo wa gũire ũgĩũkĩra na he mugumo wanjirie kũhĩa kuma igũrũ na he mugumo bado wa gatatũ wakũrire mũtharaba-inĩ ũrĩkũ kanitha ũguo nĩ kuga atĩa rĩu rĩrĩ maũndũ maingĩ meharĩria ma Ituika ria Uthamaki tume ũteti-inĩ tũingĩre ũngai-inĩ atĩ ũkambĩrĩria kũhĩa rĩu hau ndini ĩgwe na gũkũ kĩa gĩthũngũri mugumo wakĩhĩire kuma igũrũ no mugumo nĩ mũtĩ ũrĩa wĩkĩraga riko mwaki ũkahora Ngai ndũngĩhĩa ũguo na rĩu ũrahĩa ũguo umanĩte na igũrũ ni we ũcio nĩguo woni wa Mr. Ruco Mwangi na ndĩraonaga wĩ woni quite interesting because kaingĩ rĩrĩa kwĩna Ituika rĩ twĩciragia Ituika in terms of maybe from thirikari A to B taru tureciria like gukorwo na Ituika ria thirikari ino ya Ruto ikorwo ikiehera then tuigire thirikari ingi yani twamenyerire this system ona tutikoragwo na reciria ati tarire Ruco Mwangi arauga ati no tukorwo tukiuma ũteti-inĩ tuigire ũngai-inĩ tume ũteti-inĩ tuigire ũngai-inĩ in short twamenyerire ũteti until rĩu tũtiririkanaga ati ona Ngai no athamake ngarikana rwĩmbo rwa Kamaru-inĩ tene akiuga atĩ tondũ twang'ang'anĩra ũthamaki ũrĩ no ũngĩthamaka kũrĩ Ngai kũrĩ ũthamaki ũyũ mũkinyĩte ku na gũtirĩ ũngĩthamaka ta Ngai
no cio Ungithamaka acinde Ngai tondu ithuĩ rĩu no kũng'eng'anĩra gũkũ na Uthamaki 2027 tũgakuruta no igua nginya hena mũgumo ati ũrakana kuma na igũrũ wikũrũkĩte ũguo hĩte. Maybe it's a significant no korwo nĩ njĩra tu ya Ngai akĩenda gũtuonia ũrĩa ũteti ũyũ no ũngĩhĩa ũguo umĩte na igũrũ umĩte kũrĩa aya twĩciragia nĩ wanene mũno wikũrũkĩte ũthirĩte wothe. That's what we need. Ucio nĩguo kĩu noko kĩhonia gĩa bũrũri. Kĩhonia gĩtirĩ atĩ thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ atĩ no ĩgoka ĩthondekwo nĩ ateti. Still ndĩgakorwo ĩkĩhonia. Na ndĩrakena mũno na nĩ perspective ĩyo ya Ruco ya kuga atĩ o haha ningĩ handũ ha gweterera Ngai handũ ha kwĩreka rĩu Ngai athamake ningĩ twanjĩtie ningĩ kuorota mũndũ tũkauga no gũtũruta irima-inĩ rĩrĩ twanjĩtie ningĩ kuorotereria mũndũ whether wakorwo wa Munyuru whether nĩ ũyũ wa the man from Sugoi, all these things ũteti nĩ ũmwe na nĩkĩo rĩu no tuhoe Ngai mũno gũkorwo na Ituika rĩa tume ũteti-inĩ tuingĩre ũngai-inĩ tuingĩre ũthamaki-inĩ wa Thayu na rĩu nĩrĩo Ituika. By the way, Ituika for me from my understanding Ituika nĩ kũmaanisha a discontinuity, gũkorwo na discontinuity. Do you get meaning ya Ituika? Ni ati ni kumaanisha ni hagĩa na discontinuity. Whatever has been continuing for the longest time, now for the first time ni hagĩa na discontinuity. Nikio ni gũkorwo na experience ya ũndũ mũgeni, ũndũ ũtarĩ woneka. Ruto agiuma wa Munyuru moe thirikari kana ũrĩa ũngĩ ũkuoya system ya thirikari atwarithi na mbere hatirĩ na Ituika rĩ hau, because that is continuity. Something is still continuing. The same system of politics, the same system of governance, noyo yakorwo igithie na mbere. So Ruto Ituika tondu ndrona andu bathiri marakenaga muno makiona Migumo Kugwa makiuga nye Ruto ni one term president na Migumo ni onania. I think Ituika real ni rĩrĩ Ruco Mwangi arauga tume ũteti-inĩ tuingĩre ũngai-inĩ rĩu nĩ Ituika, because for once nĩ gũkorwo na discontinuity ya ũteti toria tuingire in a new system of things. Maundu manjie Quran tume ũteti-inĩ tuingire ũngai-inĩ wendo-inĩ andu manjie rĩu gũkorwo makiendana andu manjie gũkorwo there for one another andu manjie gũkorwo tonda ciao. But agĩkorwo Ituika rĩrĩa tũrakenerera nĩ atĩ nĩ rĩrĩ rĩa Ruto athiĩ hoyo ũngĩ, then is the same thing will remain. And I think for the longest time this was programmirwo ũguo ati we cannot imagine of Kenya itari no ũteti toria tui. You know ungimenyera kindu taru if you are in bondage for so long ni umenyagira ukombo ucio nginya ukecira is the normality of things. Ugecira yoguo ngo maundu mafati gukorwo mari no kamenyera uguo no kamaka muno kuria kungihana atia hi gungikorwo gutari no ũteti. That is what has been input in our mind for the longest time. Ati tutingihota Kenya ndĩngĩra ni gutari no ũteti toria tui. And that is one of the things igihoya Ngai muno atuteithie tuthi na mbere na ku understand ati ũteti toria tui is something ni kaundu kanini muno maitho-inĩ ma Ngai. Ngai akiuga mũthĩ nĩ gũtũthamakĩra tutingĩtĩkia, and we would be very surprised kuona ati kiria twatũrĩra mĩaka ĩno yothe ũkombo twatũrĩra woteti, it was just something, a fragment in a yani kaundu kanini muno karia no Ngai no akahuhia ũguo tu and gukorwo na ũndũ mũgeni. So I think Ruco Mwangi was saying something significant ati Ituika rĩu rĩa Migumo ĩno nĩ tume ũteti-inĩ toria tũĩ tuingire ũngai-inĩ. And I know adu igĩ by the no mone ari ũhoro wa magegania because of what we've been programmed to think, but ĩyo no ĩrĩkorwo ndawa ya bũrũri ũyũ na to bũrũri ũyũ ona thĩ yothe rĩrĩa tũriuma ũteti-inĩ tuingire ũngai-inĩ. So Ngai arotũteithia nyũmba, Ngai arotuhingũra maitho tuthi na mbere kuona ũrĩa ũteti ũtuĩkĩte matukũ maingĩ, tuthi na mbere rĩu kwasha in a new era, era ya wendo, era ya ũngai. Tuhe Ngai kanya athamake, turiganwo nĩ maũndũ maya twahenirio ati ateti aya macagũragwo nĩ Ngai, you know. But anyway, let me not say that, because taru no korwo Ruto ekĩrĩtwo nĩ Ngai hau kĩrĩa nĩgetha atuĩke gũkorwo agĩtũma twĩcirie mũno of something new. For once andũ mecirie hihi no ũkorwo na ũndũ mũgeni, no kono no Ngai ũmũmbĩtie ngoro tũrĩ ũmagia Farao nĩgetha Israeli rĩnyitanĩre yothe riuge rĩu gũthiĩ nĩ gũthiĩ tutegũcoka na thutha. So
nitwaji kuhinguka maitho ona muno makiroho netha tuone nginya mithako no turathakirwo tondu angikorwo turahenio ni Ituika then tukerwo twibange 2027 tucokio haria tuingate mundu twikire mundu ungi that riu thatire Ituika ri hau. There is nothing new that will come up from that way. Undu mweru koneka riria gwakorwo na Ituika discontinuity, and for the longest time we have not had any discontinuity of anything. Tukoretwo na continuity ya maundu maya moteti githurano after githurano after githurano, simply continuity. Na andu aya ni oge muno, they know how to act as if they are divided but they are all working for the one agent. Wa munyoro mekuga ithu twi mwena uyu ithu na ithu twi uyu, but deep inside all these things are one. Nditatene uria twaciarithanagia ringi miti. I don't know kana kwanyu ni mwekaga uguo muthikiriria wakwa wakora muti umwe by the ni ungiarutire maembe ma ndondo mwena uyu mwena ungi ukaruta maembe ma gikuyu, but it's the same tree, and there were some people who are very good in doing that. Guciarithania muti ucio kamuhe maembe different, but muti uria ni umwe. You are consuming the same thing thinking that it is different. That is the nature of the politics as we know it. So the whole business ya 2027 and kianga nikarehe Thayu, it will never work. The only true solution ni Ituika gukorwo na discontinuity ya uteti toria tuigire ugaini.